Thirikari nĩ ikoretwo igĩthing'ĩrĩria mũingĩ ũhĩmbĩrie ũkũria wa kahũa, kuona atĩ maciaro ma kahũa mena kĩguni kĩnene kũrĩ arĩmi na bũrũri. Kaunti-inĩ ya Baringo, minista wa Thothaiti augĩte thirikari nĩ yeheririe mathirĩ mothe ma Thothaiti cia arĩmi a kahũa bũrũri-inĩ ma mũigana wa bilioni 6.9 matanyĩte kũgacĩrithia ũrĩmi wa kahũa. Nilipeleka hoja katika inayoongozwa na Mheshimiwa Rais na siku ya on Tuesday last week Cabinet approved waiver of 6.9 billion shillings. Ongereire atĩ thirikari ya Baringo nĩ ĩrutĩire kũhe arĩmi mĩtĩ milioni 5 ya kahũa wona menja marima, kuona atĩ rĩera rĩa kwao nĩ rĩega na kahũa. Nataka tuchimbe mashimo na tumekubaliana na gavana wetu hapa 5 million holes. Ukichimba shimo itisha seedlings na tutakuletea. Gavana wa kaunti hiyo Benjamin Cheboi atarĩirie arĩmi atĩ ũrĩmi wa kahũa nĩ ũgũkũria kaunti yao na njĩra nene na kuongerera umithio wa ũrĩmi. Sehemu ya Mosop tunataka watu wapande kahawa. Tukifanya hivi tutapata pesa. GDP yetu inaitwa gross domestic product of Baringo County will go up. We will beat other counties by far. Augĩte atĩ nĩ mekũrugũria mĩtambo ya kĩrĩu ya gũteithĩrĩria arĩmi kũmenya thoko na thogora wa kahũa. Shirikiana na national government tuone kwamba tunaweza kuweka computerized system of the coffee processing value chain, ili mkulima anaweza kufuatilia mpaka wakati pesa inatoka kwenye market na inakuja kwa wapi, kwa account yake. Hatutaki uporaji ya mali ya wakulima hata siku moja. Itanya rĩao nĩ gũkũria kaunti ĩno, kuona nĩ makoretwo magĩkĩrĩra ũrĩmi wa mbembe kwa ihinda iraihu na ihinda nĩ rĩkinyu kũgarũrĩra. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjeri wa Mwangi.